Nĩ ũtugi ũrĩa ũtũngĩtio aikari a itũra rĩa Kangaita Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa aikari aya magunĩkĩte na irio arĩ ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Akenya arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ ma nanja. Arĩ gĩcigo gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu nene kumana na wagi wa mbura ya kũigana, aikari makoneka gũkorwo marahatĩrĩrĩkĩte kwa ihinda. Gũkũ kwĩna ng'aragu mũno, maona kuma mahinda marĩa twĩrĩgĩte tũtirĩ twakorwo twĩna ng'aragu ta ĩrĩa twĩnayo ihinda rĩrĩ. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩrĩo twagĩkenera tondũ nĩ ihinda ritũ rĩa kũhana ta gũthira, nao Ngai amateithia matuĩka a kũhota gũtũririkana. Raphael Kinuthia nĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ, agĩtarĩria gĩko gĩkĩ ta kĩguni kĩnene kũrĩ aikari aya arĩa maratete mwĩhoko wa gũkenerera thigũkũ ya mwaka ũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno. Gũtirĩ nyũmba ĩtekũnunga ngano, tondũ ngano nĩ tuona, ona cai nĩ tuona, na nginya na kamucere no tuona. Gũtikĩrĩ mũndũ rĩu ũkuga nĩ ekũraga na ng'aragu. Fidelis Kung'o wa Gacerũ nĩ Mũkenya kuma Boston bũrũri-inĩ wa USA, nĩ ũmwe wa arĩa maranyitire itemi harĩ ũteithio ũyũ, agĩtarĩria atĩ maronire ũndũ ũyũ wagĩrĩire gũkinyanĩrio na arĩ kwaũra Akenya arĩa hatĩrĩrĩku gĩconoko kĩa wagi wa irio. Nĩ kũririkana gũcoka na mũciĩ, kũririkana andũ arĩa matarĩ, tondũ ona ithuĩ no Ngai kũu tũthiĩte, tondũ twakũrire tũrĩ na mathĩna kuma tũrĩ anini, na nĩ wega kũririkana andũ arĩa watigire Kenya. Ona moka namba nene gũkĩra ũrĩa tũgwĩcirĩtie, na nĩ magũkorwo makĩenda ũteithio mũnene makĩria, na twagĩcoka na kũrĩa nĩ tũgwĩciria tũcokanĩrĩrie na tũkĩmenya nĩ atĩa tũngĩka. Makai Fan Base kĩu nĩ gĩkundi tũkoragwo nakĩo kũrĩa kĩa andũ a Kairi na area ĩno ya Chania, nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria andũ mũno, no thaa ici tondũ tuma gũkũ twauga nĩ wega twĩke ũrĩa tũmũtũmaga mwĩke. Thĩna wa ũkia mũnene wa aikari naguo ũkagwetwo ta ũndũ ũcũngĩrĩirie mĩtangĩko ya aikari aya. Andũ arĩa me nja wa bũrũri nĩ wega mũkanyitĩrĩra andũ arĩa me mũciĩ, tondũ nĩ magũkũ kwĩna andũ maranidi ũteithio mũno, na nĩ marakenerera kĩrĩa kĩnini twamahe. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna kũrĩa nĩ twĩciragia mũno ũhoro wa na gũkũ, koguo twaimire tondũ nĩkuo tũkoreire ithuothe, na tũgakorwo tũgĩciria nĩ atĩa tũngĩka. Nĩ twĩkaga tũmaũndũ tũnini here and there, na no tũgũthiĩ na mbere na gwĩka. Kuona mũthuri ararĩo nĩ ndutu kinya ndangĩhota kwĩrugĩra nĩ kĩeha mũno. Rĩu warora kũndũ ta gũkũ, ta andũ arĩa akũrũ no kinya mekĩrĩrwo moe ikinya rĩngĩ rĩa kũmateithia, tondũ rĩu mũndũ mũkũrũ rĩngĩ ndararuta wĩra, nĩ aritaire, rĩngĩ ndehota gũthiĩ kũrĩma kana gũthũkũma. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.